Wĩ mwega mwĩroreri wa channel ino itu, nĩndagũcokeria ngatho nĩ gũsubscribe na gũkorwo ona ũkĩyonera video citu. Njogu wa Njoroge rĩu nĩ atarĩirie ndeto cia magegania andũ mataroĩ cia mũrata wake warĩ wa hakuhĩ na ũrĩa warĩkirie kũhurũka mũtigaire John DeMatthew, ũrĩa warĩ mũini ũĩkaine mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Njogu wa Njoroge nĩ atũmĩte andũ aingĩ mũno magĩe na kĩririkano kĩa John DeMatthew na njĩra nene thutha wa gũtarĩria ndeto ici na kuonania ũrata wao warĩ mũnene makĩria. Na nĩ andũ maikaraga ta brothers amu nĩ mendanĩte na njĩra nene. Njogu arĩtie ũhoro wa John DeMatthew ũrĩa watigire a big mark in his life na ũgĩtũma atũre aririkanaga John DeMatthew. Na ekĩrĩte mbica thaka mũno ya nyũmba yake, mũciĩ wake kũrĩa mwena wa Njoro. Nĩ augĩte atĩ nyũmba ĩyo nĩ mũririkanagia mũno John DeMatthew. Njogu agĩtarĩria nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ John DeMatthew nĩ amwĩhithire mũthenya ũmwe. Na makĩnyitana na arata ake, ũmwe arĩ Maina Baba na ũrĩa ũngĩ arĩ John Ndung'u Karuru, nĩ maumire o Nairobi na magĩthiĩ o Njoro kwa Njogu wa Njoroge mũciĩ, ũrĩa gwĩtagwo Karĩma Mũtiume. Na makinya kũu magĩkora ithe wa Njogu, ũrĩa wamanyitire ũgeni na njĩra njega. Nĩ macokire makĩmũria atĩ nyũmba ya Njogu wa Njoroge ya gĩcagi ĩgwakwo ha, na o harĩa ithe wa Njogu ategũte ihinda amonirie. Njogu nĩ augĩte atĩ John DeMatthew na arata acio ake nĩ mamakire wega ũrĩa nyũmba ya Njogu wa Njoroge ĩgwakwo na magĩcoka marĩkia wĩra ũcio nĩrĩo mamũhũrĩire thimũ na kũmwĩra arie na ithe. Na ũndũ ũrĩa watigire Njogu wa Njoroge atukanĩirwo na gũkena mũno. Njogu augĩte atĩ John DeMatthew arĩ mũrata wake mwega na wa hakuhĩ ũũ atĩ thutha wa mwaka ũmwe John DeMatthew no acokire Njoro kũhingũra nyũmba ya Njogu wa Njoroge for housewarming mass ĩrĩa yatongoretio nĩ Father Kamiti. John DeMatthew arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na mwega mũno wa Njogu wa Njoroge, na Njogu nĩ ahoeire arũmĩrĩri ake atĩ Ngai amarathime na arata ega na arata a magegania ta acio. Andũ nĩ makenete mũno nĩ kũigua ũhoro ũcio na makaririkana John DeMatthew na njĩra nene na kuuga athiĩ na mbere na kũhurũka wega. Mahoya ma Njogu wa Njoroge maroiguo nĩ Ngai egĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha. Nĩ ngatho nĩ kwĩyonera video citũ. Kindly subscribe.